Aya ni aikari a itura ria Kinangofu ya Rugongo na aria maitikite haha niguo kuruta mawoni mao megiĩ riboti ya bajeti iria yarekereirio ni mutari wa mathabu ma thirikari na kuria yonanite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ihuthirite o gicunji kia 4.1 harĩ 100 kia mbeca iria yamũkĩrire kuma kuri thirikari nene ira ni makiria ma bilioni 1. Kuringana na muigi uyu urauga ndeto ino ni irakungio teti na njira nene kuona tabarĩra cia ũkũria hamwe na uthii wa na mbere iria ikoretwo igitwarithio guku itingĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩrerĩkana nĩkĩo kĩhũthĩrĩtwo. Nginyanagia na umuthi kuringana na mbeca iria mathabu maria maraumire ni turona ni siasa ingĩrĩtio ho ni tuĩ mbeca citũ ni irutithĩtio wĩra wega na no turona maendeleo maria mekuo na twĩre acio marathiũrũrũka makiuga mbeca ni hũthĩre ũru tumere ithuĩ ni tuonete mbeca ni thiĩte wega tono turona kwĩ matinga magũre na arĩa mao itihũthĩkĩte acio ni gũthiĩ mathiĩte makaga gũthiĩ kũhĩtũkia project iria mekwenda mekĩrĩrwo tondũ rĩngĩ metwo public participation matithiaga makauga twĩra tũthondekerwo bara fulani na angĩkorwo nĩ mwetirwo public participation mũke muge ũrĩa mũkwenda mwĩkĩrwo na mũtiokire mũkiuga koguo inyuĩ mũrĩtigagwo oro thutha ona yuthi mangĩaga kũnyitanĩra oro ũmũthĩ ũyũ mauge o matigwĩtĩkĩra kũnyitanĩra gũtirĩ hĩndĩ ũgateithio wĩ wika wĩ individual. Oho aikari aya makinyĩrĩirie na kuga nĩ kũrĩ na atongoria marenda kũhũthĩra riboti ĩno marongoreirie kwĩyaka kĩũteti ndeto ĩrĩa ĩtagĩrĩire ona hanini. Nĩ tũrona wĩra Kasim Mutaani ũrĩa ũthiĩte wega na tugacokeria president witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũririkana yuthi itũ na no tũrona maciaro ma thirikari nene na nĩkĩo tumĩrĩte na unene ũguo nigetha tuke twĩre president nĩ wega to no turamenya ena maũndũ atwĩcirĩtie. Ihinda-inĩ o rĩu aikari aya marenda gũkorwo na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ ka atongoria ao nĩguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna ta ũyũ makahota gũikara thĩ na gũkũrana kũrĩa thĩna ũyũ umĩte ithenya-inĩ rĩa gũkanĩrĩra kuona mũingĩ nĩguo ũratigwo kĩrũmaruo. Tutige mbara matige ngũĩ atongoria aitũ nyitanai wakorwo nĩ thĩna woneka thĩinĩ wa kaunti wakorwo thĩna woneka kwĩ governor please atongoria arĩa mũthurĩtwo mwĩna access yake njega ya gũthiĩ mũikare thĩ mwĩrane harĩa hena mahĩtia mũthondeke kũrĩa kwĩna thĩna gũthondekwo instead ya gũkorwo mũkĩgambanĩrĩra mũkĩrũa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.